Kurikirira kwa waki wa thukuru mweru ni kurehete mwihoko kuri arutwo aria hau kabere marathomagira irathi-ini thukangu, undu uria uranyitaga itemi inene hari arutwo kwa gwika wega. Thukuru uyu mweru na uria wakitwo hakuhi na ndemu ya Karimeno wirigirirwo kuneanwo kuri ministry ya githomo mweri ukite. Minister wa mai Cecily Kariuki akiuga maundu mothe ni mabange. Nirikite gwakwo na nitugikara na mwenzangu Professor Makoha nake niguo tumenye riria agagiuka oe cukuru iyo ikingire register ya macukuru maria modern guku matura-ini maya. Cecily Kariuki augite mugaru na kungi thukuru wa Bushana wakitwo na ikiro cia mwanya ari njira imwe ya kunyitithania aikari a matura maria marigiceirie ndemu ya Karimeno na aki ayo. Makieretha gikeno kiao, aciari aria twaranirie nao maugite ona mangiracanganire matingirahotire gwaka thukuru wa gikiro ta giki, makiuga riu ikiro cia mathomo na ikugacira na uguo kuhe ciana ciao kamweke ga gwika wega ona igerio-ini. Tukenete thiini wa itura riri ni tondu wa muthamaki witu uria arekire maundu mega, arakinya gwaka ndemu nigetha tuteithie andu acio angi na kuu Nairobi na kuu kungi. No riu tugagikena muno ni tondu gutire mundu wahinyiriirio. Thukuru iria ndona haha guku guothe gutire handu hari thukuru njakete iyo, tondu no ngikinya ho gwiciria ni university ya Kindu ni uria ithaka na ciana icio irathomagira thukuru-ini ndurikangu mabati ati ciana icio irakinda ikigua heho na ikiurirwo ni mbura, no riu itigacoka kuurirwo ringi. Ona arutani aria marekoragwo kuo no mariteaga, ona ithuĩ aciari tugakena. Akiaria hindi ya guthurima waki wa ndemu ya Karimeno, Minister Cecily Kariuki ongereire ati mwene kandarathi no egutoborera aikari marima ma mai 15 niguo kuhotithia arimi a Gatundu ya Rugongo kugacirithia urimi wao, arimi nao magicokeria thirikari ngatho ni kumaririkana. Turi oho mai ma ndobori ma andu aria maraikara itura-ini riri onamo ni tuthiete na mbere na kumahe ndobori 15 na njokerie aria makoretwo makirutanithia wira na the water na ministry yakwa meho security tondu ni marorete indo iria cie guku. Handu-ini ha Kameme TV ndi thukuru-ini wa Bushana Gatundu ya Rugongo kaunti-ini ya Kiambu, ritwa riakwa ni Mathew Ndung'u.